Amukira ngeithi mwirori wa Kameme TV haria hothe uranyamukirori miaraho ya umuthi ni mwihoko wakwa muthenya waku wa mwambiririo wa kiumia ni urathie na mbere na ni ihinda ringi tukunyitanira nawe thiini wa mohoro gitau tumenya ni mariko marahiuhia ciande ituri itiganite cia bururi gikunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni mundu gwitwo Wagaki wa Muthoni. Na tukiambire ni ati ngwataniro ya kibũrũri ya wandĩkithia wa honge itari cia gĩthirikari riu ni ũrĩtie thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI kwambĩka ũthuthuria wĩgiĩ gũkuruhanio kwa honge ici harĩ kwagagia thayũ wa mũingĩ wa bũrũri. Kũringana na ngwatanĩro ĩno, nyingĩ cia honge iria ciĩrĩga gũkuruhanio na ũheani wa mbeca kũrĩ agagia a thayũ wa mũingĩ ti nyandĩkithie, na ũguo no hinya gũciĩkĩra ũthũrimi. Rĩu ngwatanĩro ĩno ĩkĩũria thirikari ĩke mĩtũkĩ kwandĩkithia ikundi ciothe itarĩ cia gĩthirikari iria iraruta wĩra gũkũ bũrũri-inĩ. With the new act that has been operationalized, we are requesting, and we shall be making that request to the Parliament, that all of them should be registered under one umbrella, so for proper supervision. Because you see, like issues of some organizations that are being or in question, they are not under us. We have no control over them. They are not registered under us. So that one going forward, and I think the new law has that provision, so that once all of them are under us, we shall be able to monitor and regulate exactly, so that people, and I'm sure where you come from, you know some organization may register as just briefcase, they pick money for registration, they say they're going to bring these projects, tomorrow you don't see them. Tomorrow you don't see them. So that is the work of the board. But if it's not registered under us, we have no mandate. The authority has further forwarded to the DCI for the further investigations of the said organizations, PPOs that are currently in operation without probably obtaining the requisite registrations, and yet the PPO in question are receiving money or funding that they may not be able to account for. Maybe running accounts that have not been authorized and implementing projects that cannot be quantified or accounted for. And we have done the notes and forwarded to the DCI as required and as requested from them. Arimi a baba kuma mbere ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Embu nĩ meraheire ũrĩmi wao na marĩ na matanya ma gũteithĩka na njĩra nene ũrĩmi-inĩ ũyũ thutha wa University ya Kirinyaga gũthomithia gĩkundi kĩa andũ 54 ũrĩa mangĩongerera umithio kuma ũrĩmi-inĩ wa baba. Andũ aya 54 mathomithĩtio ũrĩa mangĩthondeka baba ĩrĩa mararĩma gũthondeka indo nayo, ũndũ ũrĩa ũkũmahotithia kuona mbeca makĩria handũ ha kwendia baba ĩyo ũrĩa makoretwo magĩka. Ũnyitanĩri-inĩ na kanitha wa Anglican mbere ya Rũgongo, gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩheagwo wĩra wa gũtuma uniform harĩ mathukuru marĩa marũgamĩrĩirwo nĩ kanitha ũyũ makĩhũthĩra baba ĩno. Ni mwambĩrĩrio mũcero wa gwĩcĩrĩrio ũboco gĩkundi gĩkĩ gĩa atumia mbeũ nini na athuri kuma itũra cia Nthia gĩcigo bunge kĩa mbere igũrũ gũbwa kwamũkĩra mathomo ma ũrĩa mangĩhota gũthondeka indo ngũrani kumana na bamba. Gwa kavinda ga ciumia igĩrĩ andũ 54 arĩa marĩ rungu rwa gĩkundi gĩkĩ makoretwo makĩamũkĩra mathomo kuma gwĩ ataaramu a University wa Kirinyaga ya ũrĩa mangĩhota kũruta ndigi, ngora cia nguo, mĩgeka na indo cingĩ na muoroto wa kũrĩkia ũrĩmi wa bamba ũrĩa watiganĩirwo nĩ arĩmi aingĩ kuma mwena ũcio nĩ ũndũ wa kwaga kwa thoko ya gũtũra. Kuna watu wamesoma tailoring hapa, bado mnatafuta kazi? Unajiangalia, unajiuliza ni nini niko nacho, kwa nini ni skill gani nimesoma? Ukiona mtu kado yako, hiyo ni market. Ni ukweli ama ni uongo? Kwa sababu wako na mahita. Kwa hivyo wewe skill yako ya weaving, skill yako ya tailoring, swali yako sasa uanze kuangalia mwenzako, unajiuliza sasa huyu mtu anaweza toa nini mpesa aje kwa mfuko yake na hii skill yangu. Na niguo mathondeke mĩeke ya gũtũrĩa mawĩra, gĩkundi gĩkĩ rungu rwa ngwatanĩro na kanitha wa Kĩanglikana makathondeka uniform cia mathukuru mothe marĩa marĩ rungu rwa kanitha ũcio, huko magĩtanyaga kwandora thoko ĩyo makĩria matukũ maukĩte. Ukienda kibarua unatengeneza pesa kidogo na unachoka sana, lakini saa hii unakuja hapa na unatengeneza pesa mzuri. Hiyo kibarua unaajiri mtu mwingine mwenye alikosa kukuja training, si ndio? Anakulimia na wewe uko hapa ukitengeneza pesa. Ni kwa sababu tukiwa na hiyo vision tutakuwa tuna
hiyo hamu ya kutaka kufanya sana, ndio tuweze kufikia hiyo vision ambayo tunafunga macho tunaiona. Hapa kuna pesa wenzangu, tukiweza kutia bidii na tukiweza kufanya kazi pamoja. Makiria na kuvesana thoko ya vamba arimi mwena riocio magakoragwo magikunikana thogora wa maita mathatu mathogora maguragura vamba ni makambuni matiganite kavinda rigaka. Twali mavamba tiengi maratethekaga nayo tondu afita kulima withire vamba ya neti na gutethia ananuturia wa kwenderia. Na hapo zamani nilikuwa nikifikiria nitafanya nini niende kampuni ya Rivertex, kumbe siku moja itakuwa hapa. Na niguo muvango ucio thina mbere na gukorwo kiguni kwi arimi na gukiriria utonga mweneri ucio mathomo ma mbeca na wonjoria na magokora makiruta kwi gikundi giki na niguo mavate kwanduka nginya miena iria marigiciritie. Baadaye nikakuja kugundua kumbe ile ukifanya njini unatengeneza uzi. Ile uzi kilo moja ni 780. Si mnaona pamba iko na pesa. Sijui kama mnafanya hiyo mahesabu. Sasa furaha yangu ni nimeona nimeongezewa wakulima. Si wakulima wako hapa. Kwa hivi ikifika Oktoba munitize mbegu kwa wingi. Na mpande nini? Pamba. Arafu kama ni market. Tuko na wakubwa wapi? Market iko kwa kuringana na munini wa Vice Chancellor wa University wa Kirinyaga Charles Omwatho muvango wa toyo wa guthomithia uria vamba ingiongererwo guri niguo kuriukia urimi wa vamba na iganda cia ngora bururi-ri undu uria gutethereria kuriukia utongo wa bururi. Cottage industry yetu imeajiri mkulima wa pamba, imeajiri mtu atajin cotton yake, imeajiri mwingine atabail hiyo cotton aipeleke kwa textile industries. So it's a chain reaction. That's what a university is about, empowering people who must empower other people until everybody is developed. Vandori Vakame TV ni mwena wa Sianthia kaunti ya Embu ni Peter Dennis Fundi. Munini wa President Rigathi Gachagua ni acereire muini wa nyimbo cia mataro Paul Mutoga uria wikaine ta Wanganagu mucii gwake Mucatha Kiamba kaunti-ini ya Kiambu. Gachagua uria wamenyanire na Wanganagu miaka-ini ya 1900 riria atungataga gicigo-ini giki ari ta dio ni aranyitanire na andu a family undu umwe na arata a muini uyu ari ni hamwe na murio wake urio nake wiingiriire wini. Amwe atongoria angĩ arĩa maranyitanĩire nake nĩ hamwe na seneta wa Kiambu Karũngo wa Thang'wa, Jane Kĩhara wa Naivasha na Benjamin Gathirũ wa Embakasi. Ucio ni Wanganagu. Tugitigana na icio ciake ni ati aikari a gicagi gia Kaga mwena wa Keno kaunti-ini ya Murang'a ni matetete ni undu wa kugumirwo ni ciiko cia uhaguku wa ugitiri kuria batoni cia ekinae makoretwo makimahithukira micii-ini yao kwiya indo ciao o undu umwe na indo cia nyumba na mahiũ mao. Ekinae aya oho ni maguraritie amwe aikari aria matigitwo makihonia nguraro cia tuhiũ makigitira indo ciao. Itĩna rĩa mita 500 kuma barabara-inĩ ya Keno gũthiĩ Murang'a niho gĩcagi gĩkĩ gĩa Kaga kĩrĩ. Nĩ gĩcagi gĩa kĩrĩu na mĩako ya nyũmba cia kĩrĩu nĩ irakwo na gĩkĩro kĩa igũrũ na ikahe itũra rĩrĩ riri na uthaka. Twĩna ũici wa nginya wa ngũkũ, andũ gũtemengwo, so nĩ tũramwĩhoya na gĩtĩo kĩnene. Tafadhali
twikirire security area itu ona ithu at least to enjoy the fruits of our labor. Guku ndungirithio na nguku maroka magakua tucui na magakua irio irio gurire tucui magathie nacio. Koguo ni ndenda gukuonia haria ugitiri uri. Guku mburi ndungirithia. Wako ni kurithia mburi nawe urarage na banganja. Enderiri no thakoyo ni ucambicũrĩtwo ni ciĩko cia ũhaguku wa ugitiri kuria aikari mekorete making'ethanĩra na ekinaĩ na mwao gutorio hinya ni mĩitũ ĩrĩa iramahithũkĩra mĩciĩ-inĩ yao na rĩu matigĩtwo makĩhonia nguraro cia tũhiũ. Twamatheci na magicoka magĩthiĩ na mũtumia wake kuria kwaiga gũmbu ukuma hau ni ndaiguire ndi thibitarĩ kuria Keno coka ngĩtwarwo Thĩka ndatwarwo Thĩka rĩu ndangĩhũrwo mbica gĩtuĩka gĩthũri-inĩ kĩna thĩna kĩna thakame ikĩrĩte mahũri-inĩ kĩambia kũrutwo rĩu thakame gĩkĩrwo baibũ ikĩrutwo thakame ĩrĩa yarĩ mahũri-inĩ ma ndĩ rĩu. Aikari aya marauga ni magithĩtio thayũ nĩ mĩitũ ĩrĩa ĩramahahithia ĩthaĩte na matharaita kũrĩa maraia indo na mahiũ rĩu makĩenda ceceni nini ya borithi ĩrĩa ĩrĩ mwena ũyũ yongererwo maabitha a ũgitĩri na maheo ngari ya kũhũra mũriũngo. Twĩna mũthuri ũrokire haha njĩra-inĩ itũ ona ndaninĩte wiki igĩrĩ kuma thama nĩ arakorirwo aratemangwo atinangĩtio nginya moko na mũthuri ũcio nĩ etanĩte mũno na nĩ ahũrĩte ing'ona na harĩa king'ora gĩake ahũragĩra kĩbĩcĩte borithi ĩno ya Kaga. Nyũmba citũ nĩ tũgeretie gwĩkĩra ũgitĩri twĩna ing'ora twĩna perimeter na no maraingĩra nginya nyũmba nĩ kuonania atĩrĩrĩ we wĩ mũikari hau ũkinyĩtie nĩ ũgeretie ũrĩa wothe ũngĩhota nayo thirikari ndĩkĩgerie harĩa hothe nayo ĩngĩhota. Oho nĩ morĩtie arunao matũra-inĩ gũteithanagĩrĩria na ndũmĩrĩri cia bata nĩguo kũhũrana na wĩkinaĩ nĩguo matũra mao magacĩre. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Kũngĩ nakuo gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ gĩa Concerned Kenyans nĩ kĩũrĩtie ambunge gũthugunda watho ũrĩa ũrĩgitagĩra andũ rĩrĩa mararũrũngana kana marĩ na mateta megiĩ ũtongoria mũũru. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte nĩ ũndũ wa kĩeha kuona atongoria makĩhũra gĩthũri ona thengia wa makaya ma Kenya gũkũ magĩkĩrĩra nganja marĩtwa ma andũ 11 arĩa mendekithĩtio gũthũrimwo iturwa-inĩ itiganĩte gũtuĩka maminista. And kuringana na ũrĩa Gen Z matuonetie nĩ atĩ bũrũri na bũrũri nĩ wakanĩte and gĩcigo kĩnene nĩ generations iria irarĩ ho mbere and I'm guilty as charged tondũ nĩ twĩtĩkĩrĩtie mathĩna maya mekĩke. However, harĩa hena thĩna nĩ gũthondekagwo na kahinda gaka nĩ twĩtanĩte tũkĩhoya thirikari mbere nene ĩtongoretio nĩ mũgathe President William Ruto atĩ gaka nĩ kahinda ga gũthikĩrĩria andũ. Gaka ti kahinda ka thirikari kwĩra andũ ũrĩa marenda. Thirikari nĩ ĩgwĩte kĩgeranio na andũ nĩ marĩtie na makoiga here and no further. Gũcoka gũthiĩ kwambĩrĩria kũhana tarĩ kũmathreaten ũramathreaten ũcio ti kĩhoto na ti ũgima. Na ũrĩa twĩkĩte as Concerned Kenyans, we have a few requirements iria twĩtanĩtio ũmũthĩ na tũrahoya thirikari ĩtĩkĩre kũgwatanĩra nayo in support and in solidarity na Generation Z atĩ mbere nene bũrũri ũragwatirio nĩ arĩa tũthurĩte ambunge aitũ nĩo twathurire mathiĩ matũrũgamĩrĩre na constitution nĩ twĩtĩkĩrĩtie twĩke ũguo. Harĩ maũndũ ũmwe wa merĩ, wa mbere nĩ atĩ wathani wothe wĩ igũrũ rĩa andũ na it can also be represented indirectly and that is when we let the legislatures mathiĩ bunge magatũcirĩrĩre. No kĩrĩa gĩa kũgegania nĩ atĩ matigire makia bũrũri mwaki mũingĩ ũkĩmeraga mũtikae gũkahĩtũkia mbirũ ĩyo tondũ ndĩratũrũgamĩrĩra na ndĩratũkenia na ithuĩ tũkĩmũhete wathani nĩgetha mũtũrũgamĩrĩre rĩ mũingĩ ũkiuga na kanua na manati itherũ atĩ ũrĩa kũrathiĩ gũtiagĩrĩire na nĩ wega ũhoro ũcio ũcoke wa gũcokerithio. But ambunge aitũ ran roughshod against the people na magĩthiĩ makĩhĩtũkia wathani ũcio na nĩkĩo bũrũri ũyũ wakanĩte na makĩria rĩ
mahitukirie biru yo na magicoka magithie in recess. Tondu ni gucoka maracoka ri ni murakionire uria muratigire mweka mwagwatia mwaki na bururi-ini gwakana urakana. Gaka ni kanya turamuhe as concerned Kenyans muthondeke mahitia maria mungiathondekete na njira imwe ri ni kuhitukia watho uria ugwitikiria andu meyathe kuringana na uria constitution yathanite. Seneta wa Meru Kadhuri Murungi niokireire mwandiki munene wa kiama kia UDA Cleophas Malala akimuria tige kuingirira uteti wa kaunti ya Meru. Kadhuri ule nowe munini wa speaker bungeni ya Senate oigite Malala ni akoretwo akingirira uteti wa kaunti ya Meru na njira itagireire makiria thutha wake kwandikira murugamiriri wa wodi wa Guthukio Zipora Kinya marua ma kumwatha eherie mutaratara uria harireirie wa kuhagura governor wa kaunti yo Kawira Mwangaza agithingata urumwe na muthingi wa kiama kia UDA. To that PM. Nimeona barua ikizunguka kwa mitandao ikiwa imeandikwa na katibu mkuu wa chama chetu cha UDA Bwana Cleophas Malala, na hii barua ni ya kumwambia yule MCA wetu nominated na UDA anaitwa Zipora Kinya asiwashirishe ama achane na mswada ambao amepeleka katika assembly ya Meru. Kulingana na katiba ya Kenya, assembly zote zetu ama bunge zetu zote za ugatuzi 47 ziko na huru kabisa kutekeleza majibu yao, na hakuna hata mtu mmoja anapaswa kuwa yeye ndiye ana control ama anadhibiti vile watafanya kazi yao. Kwa hivyo Malala, vile ningemuomba afanye ni ya kwamba lazima heshimu assembly zetu na county assembly za Kenya. Hakuna county assembly ambayo inaongozwa na chama kuambiwa fanya hii fanya hii fanya hii. Assembly na members wale wamechaguliwa from the ones wamepewa nguvu na katiba ya kufanya ile mambo yote wanafanya katika bunge zao. Mimi naona amefanya makosa, anapaswa hiyo barua aliandika, sababu nilimuuliza leo asubuhi na hakuwa na mambo ya kujitetea. Akasema tu ataunganisha viongozi wote ndio tuweze kuangalia hiyo masuala yako pande ya Meru. Kwa hivyo ningemuomba ape MCAs wafanye kazi yao ya kikatiba. Hata mimi mwenyewe nikiwa senator sina uwezo ya kusimamisha any process ile assembly wameanza, lakini ni ushauri tu. Ningekuwa kama wangenishauri na nini tunafanya ushauri pamoja, lakini sina uwezo wa kusimamisha hata nikiwa senator wa Meru. I don't think uko na interest ya chama cha UDA katika roho yako, mahali ulitoka au kuwa UDA na vile uliingia UDA after elections. Sisi tumeumia sana tukipigania mambo ya chama yetu ya UDA na kuunda hii chama, lakini wewe mahali uliingilia kwa mlango ya nyuma bado unasumbua na hiyo kiti yako. Sioni kama wewe unapaswa kukaa kwa hiyo kiti yako kwa Secretary General wa UDA. Hiyo kiti lazima ipewe yule mtu ambaye ameumia, yule alianzisha chama na anaelewa umuhimu wa UDA ni kusema namna gani. Akitaka kuongea mambo ya Meru lazima aingie kupitia kwa wale viongozi wamechaguliwa Meru. Iko senator, kuna members wa National Assembly wako wengi 11, kuna pia viongozi ambao wako katika county assembly ya Meru, kutoka kwa speaker na leadership yote ya assembly ya Meru. Angepitia kwa hiyo forum ndio aweze kuongea mambo ya Meru. Muigi wa itura ria Murugai wodi-ini ya Umande county-ini ya Laikipia ni ukaire thirikari kuhitukira ministry ya ugitiri wa thiini igacirithie ugitiri, makiuga ciiko cia wikinae ni ciongererekete mwena ucio na njira nene. Wikinae uyu maroiga wehereirie ica ikuhi anake eri makiuragwo na miri yao guteo itura-ini riri, undu uyu ukimatiga mena hahu nene. Riu ni makiaria mathiko-ini ma umwe wao wiriga kuragwo ni miitũ iyo. Aikaria maugite ni kieha kuona anake eri ni moragitwo na gutire mundu uri uraikio ngono agikuruhanio na ikuũ ici. Leta pesa kusaidia mtoto ndio ile thimu ina muma ho tikapo no iki kila kilimo kandi atia.
He giko kire kire wiki temwe hituku guku itura-ini ritu giko giturakaritie muno na tukaigua ngoro citu ikinyite muico na tukaigua na ithu no twa ikinya ritu tondu thirikari ni iremetwo ni gutwera ikinya ita riu tiri ria mbere kuri ungi wirigite kuragirwo ona hau uyu arari wa keri ni aroragirwo na haha Maathai na arakiuragwo uguo na arathie na tukumuthikaga umuthi no thutha wa kumuthika tutinakorwo twamenya no rekire giko kiu. Itengo citu ciothe cia security metikire tunyitanire na nigetha tuhote kwehutia waganu ucio koretwo kuo tondu o ure mundu othe ahana kuraga mundu ti kihoto tondu kuhinyagiriria itura ukahinyiria family na andu aria angi marigiceirie. No hoye thirikari itwire kana iruta wira wayo ituhe mundu ucio egera bukina ya justice niguo guteithiriria na kunyihia thina wa wagi wa nyumba bururi-ini riri thirikari irathie na mbere na mubango wa gwaka nyumba cia raithi. Andu aria mari na uhoti ni mahoetwo kunyita itemi hari gwakira andu aria ahinyirireku nyumba kuona no magi uhoti wa kugura iria irakwo ni thirikari. Wahua Ngugi na riboti makiria. Thina wa wagi wa wikaro ni thina ukoretwo hutete muingi wa mabũrũri maria marakũra thirikari ya Kenya igitanya kunyihia thina uyu na gwaka nyumba cia raithi 200,000 o mwaka kuringana na President William Ruto. Akuona ti andu othe mari na uhoti wa kwigwatira nyumba iria thirikari iraka na ukia matura-ini. Andu aria mari na uhoti ni mahoetwo kunyita itemi hari guteithiriria aria hinyiriruku kwigwatira nyumba. Ta community twina jukumu ya kumenya ati thirikari ndirihota gwakira o mundu nyumba yake ya guikara, na nikio ithuĩ amwe aria aitu Ngai ahotithĩtie agatũrathima na njĩra mwanya thĩinĩ wa community turona ni wega twemulate rĩciria rĩu rĩa thirikari rĩega. Itana rĩrĩ rĩikĩtio thutha wa mundu wa wendi mwega kwĩyumĩria na gwakĩra mũtumia ũmwe wa ciana 8 nyũmba ya rumu 4 thutha wa gũkorwo agĩikara nyũmba ya magoko iria ĩragũaga. Berari oro nini na nĩrakĩrĩ ciana igakorwo nĩ ikĩrĩte nginya nyũmba ĩyo, na wa mbere ona no eraita no rakiuraga ona nekainama tondu ndiakĩrĩ na nyamu cia kunyita wega. Ni ikinya rigathĩrĩirio ni atongoria na muingi wa itura ria gwa Gacaũ wadi-inĩ ya Ruguru Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri. Na nĩngwenda gũcokia ngatho tondu muthuri ũgwĩtwo Solomon Maina ndamutumira mbica okire akĩnjĩra MCA uyu mutumia na ciana ciake ni ngwakĩra. Soro ni arutĩire na akiuga ni akunyitirira mutumia ucio tondu muteithia wa muthĩni ni Ngai agwatagia ngwatio. Iribotera Kameme TV kuma itura ria Gacaũ Ruguru kaunti-inĩ ya Nyeri. Njĩtagwo wa Ngugi. Ahunjia a dini ya kĩhĩndĩ nĩ morĩtie honge cia thirikari na mũingĩ kũhĩmbĩria mĩario nĩguo kũrehe thayũ na wa gũtũra na kũnina ndũgamano na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ahunjia marĩtie hĩndĩ igongona rĩa gũthingata thayũ magĩtĩtĩrithia mĩario no ĩngĩrehe kĩhonia kĩa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratwarithio na mbere nĩ mbeũ njĩthĩ nĩguo gwetha kĩhonia kĩa mateta marĩa nyanake ici irĩ namo. Bũrũri ũrathiĩ na mbere na gũthingithio nĩ makũmbĩ ma mĩrũrũngano ĩratwarithio na mbere nĩ mbeũ njĩthĩ. Ahunjia dini ya kĩhĩndĩ nĩ morĩtie honge cia thirikari na mũingĩ kũhĩmbĩria mĩario nĩguo thayũ woneke bũrũri-inĩ. Maikĩtie rĩtana rĩrĩ hĩndĩ ya mwambĩrĩrio wa thigũkũ yao ya Silver Jubilee ĩrĩa nĩ ya kũmatha thayũ kũrĩ ciana na yuthi mwena wa Thika, magĩteterithia mĩario nĩyo ĩngĩrehe kĩhonia gĩa gũtũra kumana na mĩrũrũngano ya kũhinyĩrĩria ũtongoria mwega thirikari-inĩ. It is very important to maintain peace, all the facets of the community, because community is a fabric. It's and when a fabric comes together, it's all different threads that come together and weaves a fabric of the country, of the nation. Ahunjia aya maugĩte harĩ bata wa gũthingatithia thayũ bũrũri-inĩ na nĩ wĩigĩrĩrĩki wao kũhunjia gũkũ makĩmenyererithia arĩa maraũthararia. Everyone has to have one common goal, which is peace. One common goal, which is peace.
and that is very important for the well-being of the nation and for the growth of the nation. Ayuthi no maugite mbeũ njithi ni mabati gukuruhanio na utongoria mwega thirikari-ini na kwina thayo ni mekuhota gukuria iheo na taranda ciao, oho makiuria aruna ao matuike mabarothi a thayo na mekuruhani na matua maria marakinyanirio ni thirikari na njira itiganite. It's very much important to be involved in the temple activities because we learn a lot of things, like including from skill development. Then we have many virtues like we have family harmony, coexistence, how we can all coexist together. We also get to learn a lot about respect for the elderly. In Mandir, through our prayers and our teachings by our Guru. So yes, we can imbibe peace in our country and also in ourselves. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Gĩtaũ wa Njũgũna. Na mwirori mwende riboti iyo ni gututirihira mohoro maitu maitha riri ngatho cia mwanya ni undu wa we gukorwo cagurite Kameme TV. Uyu ni muthigi wa ruriri njitagwo Njoroge wa